Muciĩ-inĩ kwa Jamũrĩki Mwangi mũrĩmi wa mucere itũũra-inĩ rĩa Thiba Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga aratũbingũrĩra kĩbingo kĩa ũmathi wake ikũmbĩ-inĩ rĩa mucere ũrĩa ebokaga we na bamĩrĩ yake. Nyamũ tũrĩa twĩtagwo na Gĩkũyũ twĩtaga mbugunye. Kwa ihinda iraya Mwangi akoretwo agĩtĩĩra ũrĩmi ũyũ kuona nĩ ũmũretagĩra baida no hĩndĩ rĩu rwĩmbo nĩ rũcenjetie akiuga wonjoria ũyũ ũthiĩte thĩ na gĩkĩro kĩnene. Gũkũ gwitũ mĩciĩ-inĩ tũkoragĩrwo na 70 kana 75 kũringana na agũri arĩa methĩagĩra we o enyewe makathi kwenderia andũ na ta Nairobi kana magatwara Meru kũndũ kũingĩ. No rĩu thogora rĩmwe nĩ wambatagĩra na rĩmwe nĩ ũgwaga. Ta rĩu nĩ ũgwĩte mũno no wa 70. Mucere wa mabuti ũrĩa ũragũragwo na thogora wa ciringi 85 rĩu ũrendio na thogora wa ciringi 70. Arĩmi ta Mwangi makiuga ĩno nĩ hathara nene ũkĩringithania na thogora wa mabũthĩro ma mũgũnda. Nĩ ũkaga ũkauma ta 80 wiki ĩmwe ũgacoka ũkagwa. Rĩu nyendagĩria bau na wagwa ũticokaga kwambata rĩngĩ ũikaragĩra bau. Kwega thiũ. Rosi wa Jiko nĩ ũmwe wa agũri arĩa marathiũrũrũka na mĩciĩ ĩrĩa ĩna mucere makĩgũraga na thutha wa kwĩrĩrwo kwa Mwangi no gũkorwo na mucere ĩrĩa ya makanjia kũthogorana. Bau wa Jiko no ambĩnjĩrĩria. Rĩu reke twĩke ũguo twetere mucere ũgĩa kana twetere lockdown ĩbũthabũthe ngari ibote kũthiĩ kuma ya Meru kũthiĩ ya Nairobi hĩndĩ ĩyo goka nĩ ngakwenderia na 80 na thogora no gũkorwo wagira ũkorwo mwega na ithe ndio koretwo gũkĩrora andũ a wĩra rĩu tũkũmũgweta eterwo ũguo no tũikarire mũciĩ ũcio tũkaheaga ciana kĩ. Arĩmi aya makoretwo makĩboka agũri ma njĩra-inĩ na mataũni ya Nairobi na Mombasa na kuona taũni ici nĩ njĩkĩre kuburi mwĩboko wao ũkaringa ithiga ũndũ ũrĩa ũnyitĩte itemi rĩnene barĩ kũgwa kwa thogora wa mucere. Biacara ĩno ĩrũgamĩte rĩu tũrendia mucere na 120 kĩguo no tũgũrĩire fama 70 nake fama ndarenda na 70 nĩamenyerie bei yake ya 80 koguo kwĩna changamoto nene mũno andũ aingĩ matirenda kwendia mĩcere. Irene wa Mbui arĩmaga na kwenderia mucere wake akiuga ona thengia wa thirikari kwathana arĩmi magũragĩrwo mucere na thogora wa ciringi 85 aingĩ matirĩ maranjia kuona maciaro ma ndũmĩrĩri ĩno. President nĩ erĩgĩte gũka gũkũ akauga arĩmi magũrĩrwo na ciringi 85 per kg no nĩ arĩmi arĩa already marĩkĩtie kũgĩa na namba kũrĩa wa society. Koguo mũndũ wa kawaida mũrĩmi wa kawaida ndarateithĩka nĩ kĩrĩa ĩrĩkũ nĩ mbei ĩyo. Na tondũ kwĩragwo ũngĩigua gĩkaya nĩ nũme aba nĩbo arĩmi maingĩ ma mucere marĩagĩra mbu nene ĩrĩ wagi wa agũri. Mucere ũragũrago rĩrĩ kwa bingo ya corona ya tangazo nĩ marĩire mucere mũno na magĩũka makĩgũra kamucere no rĩu gwa kabinda gaka gũkirĩtwo ki mucere ũtiragũrwo andũ nĩ mabingĩrĩirio Nairobi na nĩ momokaga gũtũgũrĩra mucere koguo andũ mabingĩrĩirio kwao koguo biathara gũkũ ithĩ mũno ona gũtĩna wendia wa mucere mwega. Kuona arĩmi maingĩ nĩ arĩa meigagĩra mucere mũciĩ magĩeterera agũri arĩa matwaraga ithĩ-inĩ maigĩro maugĩte matitwaraga nĩ ũndũ wa kwenda no hĩndĩ thogora wa ibinda rĩrĩ onamo nĩ ũmarigithĩtie. Ũngĩkorwo tena thito mucere nĩ kurĩrwo uragĩrwo na wairĩrwo wagĩa mbebo ũkaga ũkagerũ na kũbutha ũkĩthi kũthĩa nĩ mburũkeni ũkĩgũrĩrwo nũ. Marũrũ ma arĩmi nĩ kuona mbeca nyingĩ cibũthĩkaga mĩgũnda-inĩ yao mĩtaratara-inĩ ya ũbandi nginya ũkĩthi-inĩ wa mucere. Jaki Mwangi agĩtũkinyũkithia mamwe ma makinya maya akiuga nĩ gĩkombe kĩrũrũ kĩrĩa mũrĩmi wothe aranyuĩra ibinda-inĩ rĩrĩ. Ũngĩrora margin ya ũrĩa ũroka ũrĩmĩte mucere na haha wanjĩra rendio-inĩ hena thĩna. Koguo ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ at least thirikari ĩtwĩcire na njĩra ĩngĩ nĩgetha akorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ market yũke ĩke research na nĩgetha yone hasa nĩ andũ arĩkũ marĩmaga kĩ mucere. Arĩa namo mendagĩria barabara-inĩ magĩtanya arĩa magũraga mucere wa kũrĩa mugĩte marekora magĩtara hathara nĩ amu ona thengia wa kũgũithia thogora agũri namo gũtirĩ na mucere ũroneka mũingĩ ona arĩmi nĩ maregete na mucere nĩ tondũ marenda kwĩigira tondũ wa corona nĩ maramaka na matiramenya rũciũ gwakorwo gũbana atĩa. Ti mucere wakwa nĩ mbangĩte gũikara naguo ũguo nginya ibinda rĩu rĩkinye rĩa lockdown nĩyaga kũthira tũkendia ũguo na hathara.
Ngumo ya mucere wa Mwea ikoragwo itambite ta mwaki wa kithaka ni amu uburanagirwo ni aguri kuma ngongo na ngongo, na ta uria kwiragwo muikari mutegetina niwe uithambukirio riaga arimi na endia mugite ibinda-ini riri bururi ugomeirwo ni ndwari ya COVID-19 na gucungiriria tauni iria iriaga mucere na namba nene kubingo riu me gatagati-ini ka ithiga na bandu bomu. Ona arimi makibinyagiriria gutigirira ni maruta mucere wao migunda-ini. Thina munene uria mangetheire ni riria makinya riendereini kuona mucere ibinda-ini riri thogora waguo withi na koguo kurimo kiria maratara ni hathara. Ngiribotera Inoro TV ndi itura-ini iria thiva Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Masi wa Ndia wa Muriithi.